Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Catherine wa Siena. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 13 kamwari ga 13 nginya ka 25. Nake Paũlũ na arĩa maarĩ nake makĩhaica meri makiuma Pafo magĩthiĩ Periga thĩinĩ wa bũrũri wa Pamufulia. Nake Johana ũrĩa wetagwo Mariko akĩmatiga agĩcoka Jerusalemu. Nao magĩcoka makiuma Periga magĩthiĩ kinya Anitiokia bũrũri-inĩ wa Pisidia, na mũthenya wa Thabatũ magĩtonya thunagogi na magĩikara thĩ kuo. Kwarĩkia gũthomwo ũhoro kuuma ibuku rĩa Watho wa Musa na rĩa Anabii, anene a thunagogi makĩmatũmanĩra makorio atĩrĩ, Ariũ a Ithe witũ, angĩkorwo mũrĩ na ũndũ wa kũũmĩrĩria andũ naguo, no mũwarie. Nake Paũlũ akĩrũgama, akĩmaheneria na moko akiuga atĩrĩ, Andũ aya a Isiraeli, o hamwe na inyuĩ mũtĩĩte Ngai, ta thikĩrĩriai. Ngai wa andũ aya a Isiraeli nĩathuurire maithe maitũ, na akĩmatua andũ anene rĩrĩa maatũũraga bũrũri-inĩ wa Misiri. Agĩcooka akĩmaruta kuo na hinya wake mũnene. Na rĩrĩ, ihinda rĩa ta mĩaka 40, nĩakirĩrĩirie mĩtugo yao me werũ-inĩ. Aarĩkia kũniina ndũrĩrĩ mũgwanja iria ciarĩ bũrũri-inĩ wa Kaanani, akĩmahe bũrũri wa andũ acio ũtuĩke igai rĩao. Maũndũ macio meekĩkire ihinda rĩa mĩaka 450. Thutha wa ũguo, akĩmahe atiirĩrĩri bũrũri nginya hĩndĩ ya mũnabii Samũeli. Nao magĩcoka makĩũria maheo mũthamaki, nake Ngai agĩkĩmahe Saũlũ mũrũ wa Kishu, mũndũ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Nake akĩmathamakĩra ihinda rĩa mĩaka 40, amweheria akĩoya Daudi akĩmũtua mũthamaki wao, na akiuga ũhoro wake atĩrĩ, Nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa ĩĩthuurĩire, mũndũ ũrĩĩkaga wendi wakwa wothe. Kuuma rũciaro-inĩ rwa mũndũ ũyũ nĩho Ngai araheire andũ a Isiraeli Mũhonokia Jesũ, o ta ũrĩa we eeranĩire. Mbere ya atanambĩrĩria wĩra wake, Johana nĩahunjĩirie andũ othe a Isiraeli ũhoro wa kwĩrira mehia mao nĩguo mabatithio. Nake Johana agĩkuhĩrĩria kũrĩkia wĩra wake nĩoigire atĩrĩ, Mũgwĩciria nĩ niĩ ũ? Ti niĩ ũrĩa mwetereire. Thutha wakwa nĩgũgũũka mũndũ ũmwe ũrĩa niĩ o na niĩ itarĩ mwagĩrĩru wa kũmuohora iratũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi, na ng'anaga hingo ciothe ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi mũthamaki na ũndũ wa kũmũitĩrĩria maguta marĩa matheru. Hinya wakwa ũrĩkoragwo hamwe nake hingo ciothe, ũhoti wakwa nĩũrĩtũmaga agĩe na hinya. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku, ndĩrĩmũheaga ũhootani hingo ciothe. Wee nĩwe Baba, na nowe Ngai wakwa, nĩwe ũũmenyagĩrĩra, na nowe ũũhonokagia. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Jesũ Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we wa mbere kũriũkio kuuma kũrĩ arĩa akuũ, na nowe mũnene wa athamaki a thĩ. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 13 16 nginya 20. Yesu arĩkia gũthambia arutwo ake magũrũ akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, ngombo ti nene kũrĩ mũmĩathi, kana mũtũmwo agakĩra mũmũtũmi. Tondũ nĩmwarĩkia kũmenya maũndũ macio, nĩmũrĩgĩaga na kĩrathimo kĩnene rĩrĩa mũrĩmekaga. Ndiraria ũhoro wanyu inyuothe, amu nĩnjũĩ arĩa thuurĩte. No rĩrĩ, maandĩko no mũhaka mahinge harĩa herĩtwo atĩrĩ, ũrĩa tũrarĩanagĩra thani ĩmwe nake nĩangarũrũkĩte. Ndamwĩra ũhoro mbere ũtanekĩka, nĩgeetha rĩrĩa ũgekĩka mũgetĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũrĩa wothe wamũkagĩra mũndũ ũrĩa ndũmĩte nĩ niĩ amũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire amũkagĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Paul arahunjĩria Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ na kũmeera ũrĩa Ngai ambirie o tene kũhaarĩria gũũka kwa Mesia, na nĩwe Yesu Kristo mũhonokia wa thĩ yothe. Nao maigua ndũmĩrĩri ĩyo magĩkĩmenya na aingĩ magĩĩtĩkia. Tũgakĩonio atĩ arĩa mahetwo kũmenya nĩmarũmagĩrĩra mũhuano mwega wa Kristo na makĩria na njĩra ya ũtungata na wendo. Catherine wa Siena, mũtheru ũrĩa tũrakũngũĩra ũmũthĩ, nĩamenyanĩte na Yesu Kristo na agĩtũũra ũtũũro wa mahoya, wendo na kũiguithania na kũrehe thayũ kũrĩ andũ arĩa othe mokanagĩrĩra. O nawe tua itua gũtũkia Yesu Kristo Mwathi witũ, ũrĩa ũtũtũmĩte tũtherie thĩ ĩno na wendo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.